jambere to Gotho ni murarugamia mundu wanyu hi mibango ihana ate mureciria atia githurano gia Karau tondu ndireiguire handu ati ehota gukorwo mbere kiria yake ri wo githurano gia Karau ndikirathike ni wega na githurano gia Karau tigia Sami Kamau we ithetagwo Gotho ritwa Gotho ritire karatathi-ini ni ithe ari ngumu muno ari mwarimu etanagio na ithe na ndakoretwo acenjia ritwa koguo etagwo Sami Kamau ni warugamite na DCP na ni ari ndu muno mwanake ucio mwanake ucio ni arugamite mwaka wa 2022 na UDA akinyita kura 19 akihotwo na kura nini na mwanake ucio Ruto ni amuhendirie ta mwaka umwe tiria kumwandika wira mwanake munini ena kana kamwe mwanake orerera na ari MCA akimuhenia mwaka umwe ni akumwandika wira ndiho tuona na yeye Gotho kuja atakupatia kazi akimuhenia mwaka umwe ngirigwo ni ta mwanake ucio ngimwandika office ya deputy president na akiruta wira mwega muno ndakiingatwo nake akaingatwo ni ageririe kuririra andu acio muno akigeria kwaria Ruto kugira Ruto ni ndakire mundu waku onuko gacagwo ni akaingatwo rire kendere twana ndaiguirwo akigeria kwariria mutimia maitu account wetagwo Faith Gitau ndamuiguire gutire mundu wa muiguire kindi kia kuga ndakwenda kumuona kiuga mundu ucio afuate mukabira kwao riu turaigua kindi kini aguka Karau ga campaign niturakienda okere andu Karau nikigia tubiria tunye mwana irigo tondu mwanake ucio ndakimuhitiirie endaga giti gia gacagwo twone gitiendaga endaga kuoya giti kia murwa nyina na ni akioire riu ri ko ne mundu wina umundu ri ni angiarekire Sami Kamau ikare giti-ini kiu koguo ni atujire mwana irigo na andu a Karau ni mamwetereirie ko ne agukari ameri atujire mwana ucio irigo niki haya githurano kia Karau kangetheri tiki andu a Karau niki aruri bara ya Karau ni aruri na besha ruri rwarwa na besha cia William Ruto tutakire ki akura ithuothe ya Karau toguo ruri andu a Karau mena mweke wa gucokia gitio kia mundu wa Mount Kenya tondu Ruto ni atwikire giconoko tukimuhe kura agicoka agitusaliti ithuothe agicoka agituhenia akitwirira maundu maingi matari kuo na ningi ni arumaga ruriri na agacaria andu a Hassan Omar a Speaker Kingi marume andu aitu andu a Karau ni maroretwo iguru ni ruriri ruothe macokerie mundu wa kirima gitio giake na mere monie Ruto atiriri ugwara maruma tondu ndaiguire Oscar Sudi akiuga ati Mugikuyu ni mumaraya wa besha ati aheo besha gutiri uru atangika ona Karau tukuruta ciringi bilioni 1 ni maguthura mundu wa UDA Mugikuyu wothe na Muembu na Mumiru marorete andu a Karau iguru ati ni tukwenda piu mucokie gitio gitu mwire Ruto na andu ake ithuĩ tutire maraya ma besha na andu a Karau no akipipiri ino ni kipipiri season 2 1995 ni kwari na by election muiya gita besha itahia na besha agita ikingi cia thitima micii yothe agika maundu maria mothe Ruto areka horo Karau no ni history recokera no andu akipipiri makiuga ithuĩ tutikwendia ruriri moini atumenete ni atuhinyiririe tutikumwambararia ni tukumuconora andu a Karau maroretwo iguru ni ruriri ruothe na nie ni ndimerite na githurano kiu ndiratigira mwanake wetagwo Methu na Wanjiku wa muhe na andu aria ngabeke nie ndenda kwirorera tugi atiriri ni ningeretie muno kangethe kuruirira nyumba ino itu ndikarino ni William Ruto ningeretie muno kuruirira gitio kia Mugikuyu ningeretie muno kuruirira andu aitu makenya mario ningeretie muno kuga andu aitu matike kwagirwo gitio na gucambio na kunyararu na gwitwo maraya ma besha ni wira wakwa ni ndutite wira uria utigarite ni andu a Karau matiri ni aria nginyitie na magatiria handu hau atiriri na kuga na mahetwo besha na maundu maria mothe marerirwo ni makugitira gitio kia Mugikuyu no ndina mundu wa kiama kia DCP ndina mundu wa kiama kia Jubilee na ndina mundu wa kiama kia UDA na kuri na andu angi ayo othe ni Agikuyu hihi mwita mung'ethaniro murarega kurugamia mundu umwe niki kuria Karau agicindane na UDA tutire na problem turare mucemanio ira na mundu gwitwo Matiang'i na Kalonzo na aria angi na marauga no mende tukorwo na mundu umwe na ndiramera nie ndiri na pingamizi no na kugikorwo na maria ingi hatire thina githurano kiria ki Karau ni gatagati ka DCP na UDA no cio niguo horo wama
na no wega rimwe andu makaragia ndeto cia matondu ndeto icio nicio cituraga githurano kiama kiria kiri kuo ni kiama kia DCP no ngene okorwo Jubilee na PLP no mehutia andu ao tondu wira ni ukuhutha no na mage ya kumehutia gutire na thina mundu gwitwo Sami Kamau ni arendwa ni andu kiama kia DCP ni kireru ni andu muno no hauti uhoro ri atiriri andu akalau muri andu ugi na Ruto nera mukua wana mugithi urarehirwo thutha wa miaka 46 uria umaga Nairobi ugathie Gilgil ugathie Karau ugathie Nyahururu urarehirwo ni undu wa githurano andu marori atiriri andu akarau na ndirangenire muno kayari kiaraho ahithite cabi cia mugithi uyu ate kiaraho akua nerio cabi cia mugithi ironekire mugithi ucio githurano gikiathira mutikawona ringi na muri andu abere maundu maria mothe merirwo gutiri undu omwe wathira na mbere githurano giathira ni gukibangitwo village health dasimetwo makionwo makiaririo merwo yandu marauga atia uguo ni kubangitwo village health dasi acio ni Akarau na ni moyo nao ona mono shad raruta wira ni moyo ciana cia university ciina thina ni kubangitwo kindu gitagwo World Environment Day kurehwo cheki cia andu aria moragirwo ni nyamu cia githaka na aria indo ciao irio cia thukirio ni nyamu cia githaka andu maroria cheki ici rikare kiara hora hingeire riu kira hoto ni akua ri cheki ici kaira ariha tondu riu ni cia kioneka ri nigetha irehwo ni kuri kindu gigwitwo stadium ya Karau ni arugamire ni roka gukirorwo nigetha andu Karau meru maike kura ni kuri TVET cie ku Karau ni hiri iraherwo computer andu Karau maroria computer ici ri kai kiara ho ahingirire ha container ini moshima wedo ngenda andu Karau no ni roga ciuke roga ciuke okay no ni gukwira ikirio bebe matigaitie kura ni ndu wa indo icio to ni ndu ciao niguo ndirageria kuga atiriri ndio ciana kuhorora hora matika acha roga ciuke no makoria atiriri kai ciariko andu ni maguka kuheo nginya matangi ma mai na ni wega matangi mai kamarari ku no ni mega andu mamukire kwi title deed kuheano title ici ri kairaturaga kukari kiara hora hingirite handu cabinet tondu kuma kiara ho kuone hindi ironeka andu maguka kuheo nginya tucui na maheo miti ya kuhanda indo ici ciothe ni igwikwo barabara ya kuma Kinango Furwa Nyambo guthii gwa Haraka guka Gaituga guka Ngorika nginya Kanyiriri na ring road ya iria ria Orobosite pareo ni gwa kurugurio ndenda kwira rwakara wate muge maundu maya kura itana huru marike tondu mbere maundu maria mothe mari kuo matinga maria marehetwo githurano kiari kana guthii mathire mifereji irarehetwo ya mai ari kana guthii athire koguo ri ibukaga na kiria meretie idu andu Akarau muchanuka indo ici ni cianyu na indo cianyu na mwina right ya kureherwo maundu maya mothe no mu insist mutikererwo maundu maya mothe thirikari rauga ni gwika nigetha muikirie mundu wa UDA kura ri na mwiyuri angikorwo Ruto ndarekete maundu ma miaka ena ri riu ni hindi areka ni undu kwina githurano ginya he factory hau ya waru factory ya waru ri Kang'ethe ri Ruto amehingurire maita meri deputy president amehingurite rita rimwe president ni roka kuhingurwo na miaka 3 kuma yari kari gutiri kiwaru na kimwe kiri kiaguru kia mundu wa Karau he kambuni iho etagwo Amak niwe hairwo wira ucio na ni Moses Kuria akiheo kiganda kiu gia Karau na kingi gia Timau miaka 3 ri matire magura kiwaru na kimwe kia mundu wa Karau Kuria kambuni yo ne yake niwe wiku Karau no ureka campaign akira andu ria maguteithika koguo ndirenda kwira andu Akarau atiriri maundu maya mothe murekerwo ri no maria moiyekire kibibiri koguo mwikira andu akibibiri maundu macio ni mega indo icio ni cianyu mwareherwo muoe mwareherwo matangi ma mwai muoe mwareherwo fingerings cia thamaki muoe mwareherwo tuchui muoe mwareherwo kira giothe mukureherwo ona mbeca mwareherwo muoe no mbeca ni ndimwirite kaingi atiriri mbeca ici ni nume tondu ni cia arwaru a Kenyatta cia SHA ngamwira mbeca ici muoe ari kutikainukie kende kia Kang'ethe mbeca ici cia Ruto ri na kindi kiri ni cia kurirwo broti itinukagio mbeca ici ndugathomithie cio mwana ndukanagure nacio mburi either uri na kanua tau kana uri hethire gwa Cairoko maundu maigana tondu ni mbeca nume tondu mbeca ici ri ni cia thibitari na nikio ndirauga atiriri mwana kio uretwo Samiri
na methona ari angiri marahoya kura matari na mbeca tondu gutire kindu maiyite. Haya, mheshimiwa, mwaka wa 2022 na ni woka kuria gwitu studio ni wekire campaign muno atongoria guku Kirimaini. Ni wathiaga handu ukoga ni uyu kamuya guoko na ni magwatuika niwe. Ni wekire nginya na mheshimiwa Kawanjiko campaign muno kuria Kiambaa. Atongoria ngi muno. Umuthi uyu mheshimiwa Rigathi wa Gachagua urumagia andu ana Kiboi mahuraga muno aingi ao niki na yet ndenda kunyitithania na ritana riaku ria urumwe wa kirima kinginyitana atia hindi ria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arahura atongoria athure ni muingi thengio muno Kamau ni ma atongoria acio ni ndamekire campaign muno nginya Kawanjiko na ari angi no ni ndoe ni andu ega maguthie kurugamirira andu ao riria finance bill yokire ngemera thikiriria Wanjiko nyamu ino mugoithie magithita kwiruto deputy waku aratwira tugoithie ndu akinuma muno guthire kiugo atajetire Kawanjiko kwanza ni mathire guthita na ni ndamerire ngemera atiri ndathikiriria andu aitu ri nyamu ino matirende thone